maundu mangi mokaga na makahituka, indo ni ciuka na ikahituka, mieke ni uka na igathira, no kiugo giaku na wega waku wari ho no gutura ho, no cio niguo turagia witikio. Twakimaiga guoko-ini gwaku Mwathani, nigetha matigatahwo ni thi na kwenda kwayo, matigatahwo ni uremi wa kunywa njohi, uremi wa dawa cia kulevya, ona maundu maria mangi mataringaine na wendo waku Mwathani. Aya na aria angi matari giikaro giki magirie gwika maundu maria matari kiene, nigetha marongorerie kirathimo giaku, na matura mari wendo-ini waku na wega-ini uyu matikora, na nimegutura mari ndungata ciaku mahinda maya na maria mangi maguka. Twaria kirathimo iguru ria miturire yao, twaria hotani iguru ria aciari yao, magicaria livelihood yao muthenya gia kumehena gia kurene gwa gukoma. Uhoro ucio ni woheanaga, tikio kana kwirutaniria, no ni tha ciaku iguru ria aciari ukamahotanira, nacio ciana ici ikurire micii na ngwataniro, micii na gikeno, ona micii ramonereria nikumarorete. Twaria uhotani iguru riao, monekere na njira cia mwanya, ona aria maracaria mawira ona Mwathani monekere na njira cia mwanya. Ngoro ciao reke ikumathe, ngoro ciao reke igweterere, meciria mao reke makwende, tondu thiini waku gutiri kindu gutari, thiini waku uhotani mari naguo. Twakimaneana hariwe Mwathani, tha ciaku iguru riao, twaria kirathimo iguru ria miturire ino yao, twaria uhotani waku umonekere na njira cia mwanya, nigetha othe mature mari ciana ciaku hindi ciothe, nayo ture wi Ngai wao kira magwitio kamahe, tondu we Ngai muheani, Ngai mutugi, Ngai mugaruri, ona Ngai mutana. Matanahire miturire-ini yao Mwathani, nigetha mature makugocithagia ngumonogoci igagucokerera, nao mature maganaga irathimo ciaku. Ithuothe na ithuĩ totũ ciana ciaku cia witikio tukwenda gukurongoria, gugwitikia na kwirigirira, tutari na nganja twi hamwe na ithuĩ turi ahotani. Tuhotanire na undu wa tha ciaku. Mundu wothe uragwitia kiria giothe akwenda, we niwe muheani, niwe mutugi, indo ciothe ni ciaku. Tutuge no tugio waku wa magegania, nigetha ture tuganaga irathimo ciaku. Tuhonokie uru-ini wothe, na riu twamaneana hariwe. Wega-ini waku nduthiraga, hinya-ini waku uturaga tene na tene. Meka wega nitwaguthaitha ni undu wa Kristo honokia ngoro citu. Amen. Asanteni sana, Mungu abariki. Mwathani agocwo. Tuthiete wega muno, tugacokeria Ngai ngatho ni mahinda mau tukinyite. Na nu tukugia na kanya kangi nigetha tuhote kwanirirwo maundu maria mari kuo ni Elder Moses. Bwana asifiwe. Tupungiane mkono. Bwana asifiwe. Amen. Tunataka kuwakaribisha kwa hii service leo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024, exactly 1 week kabla ya Yesu kufa na kufufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Tungetaka kuwatambua ambao wanashiriki na sisi kwa mara ya kwanza. Kama hujashiriki na sisi mara nyingine, tunakuomba usimame ulipo ili tukutambue. Wageni ambao hawajashiriki na sisi mara nyingine, good, tutawaomba waje hapa mbele, alafu kwaya tunaomba utukaribishie. Asante wageni, mnaweza keti. Na kama mtakuwa mkishiriki na sisi, tunaomba baada ya hii ibada
Nyuma ya huu mlango mtapata elders wawili, Elder Kimani na Mutonga, ili wawakaribishe hapa kanisani. Kama mtashiriki kwa makanisa zenyu, tunaomba mwende na salamu na upendo wa P.C.E.A Sosiani Oasis of Love. Sunday tarehe 31st of March 2024 tutakuwa na revival hapa na itakuwa saa 8. Kwa hivyo hakutakuwa na district ambayo itaendelea siku hiyo. Tarehe 7 mwezi wa April tutakuwa na Thanksgiving service. Tunaomba washirika wajipange kifamilia, kidistrict. We will observe that on 7th of April 2024. Wanaume wote wanakumbushwa tutakuwa na maombi kesho na kila Monday saa 1 jioni. PCMF prayers every Monday at 7 p.m. Tutakuwa na meza ya Bwana, Easter Holy Communion, na itakuwa hii wiki, na itakuwa Wednesday 27th of March mwaka huu 6:30 p.m. Easter Holy Communion service Wednesday 27th of March 2024 at 6:30 p.m. 7 days of prayer and fasting. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. We are almost finishing the first quarter of the year 2024. Our parish has organized for 7 days of prayer and fasting from Monday 1st to 8th of April 2024. The theme of the prayers is derived from Jeremiah 30:19, a lifestyle of thanksgiving. And out of them we issue thanksgiving and the voice of those who make merry. And I will increase their number, and they will not be few. I will also glorify them, and they will not be insignificant. Attached is a schedule to be followed in our congregations. We urge our members to commit themselves to this noble task. Imeandikwa na mchungaji wetu, our very own Reverend Albert Gekonyo. We will ensure that this schedule itakuja kwa WhatsApp zenyu, lakini ndio to summarize, ndio kila mtu ajaribu kushika ni lini. 1st of April tutaongozwa na session office, staff wote na LCC office. 2nd of April wale watakuwa kazi, na nitasoma tu ya Sosiani, ni Baraka, Savana na Muthaiga. 3rd of April wale watafast ni Mwangaza, Busara, Tumaini. 4th of April wale watakuwa ni Komarok, Thawabu na Kanisani. 5th of April Bahati na Upendo. 6th April Central na Greenfields. 7th of April Halisi na Shalom. That Monday 8th of April wale members wote again tutapatana hapa jioni ili tufungue hayo maombi pamoja. The other announcement, Mwangaza District watakuwa na zone of fellowship saa 10 in all the 6 zones, na itaanza saa 10 na mchungaji atatembea in all the 6 zones. Mimi naitwa Dirango na nimeokoka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thengio elder nĩ gũtũthomera maũndũ marĩa marĩ kuo wega, no mũndũ nĩ anyita harĩa agĩrĩire, na mũrathimwo nĩ gũthikĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta group A, mwĩbange mũke nĩgetha tũhote gũtwarwo hau hangĩ nĩ mũtunga.
halo kuringana na token ĩrĩa twĩnayo kuheana kanitha-inĩ. Bwana asifiwe. We thank God for this great team. They are the deacons on duty, and whatever you do for God is not in vain. And you don't try to do it, you do it. And you have said many times in this fellowship that whatever you want to do it voluntarily, because you never get tired. Ugekorwo utekũringĩrĩrio ndũkano, no ndũ wa kũringĩrĩrio mũndũ nĩ anogaga tondũ ira nĩ arekĩte na ndaronwo, ndara-acknowledge, ndara-approve, but we want to thank God for you. Nĩ tondũ mũkĩruta wĩra wa deacon, wa stewardship, wa kũmenyerera, mũrona nĩ wega, all this nĩgetha wĩra ũhũthe, andũ makahota kũruta wĩra kwĩna mũbango mwega, tondũ mũndũ na mũbango mwega wĩra nĩ ũhũthaga. And I think this is a great challenge to all of us, atĩ wakorwo rĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũgĩa mũbango mwega wa gũbanga maũndũ maku, ciana ciaku, maũndũ maku. Wagĩa mũbango mwega, things will be easy to do. So ũyũ nĩ mũbango mwega and things will be easy to do. Twĩna inyuĩ mũnyitĩte mũthaiga, hebu nione watu wa mũthaiga, andũ a mũthaiga tarũgamai, ũmũthĩ tũkũhothera hau. Wapi watu wa mũthaiga? Kama tano kaingĩ ũmũthĩ mekuo. Haya, sawa, kaeni. Watu wa Mwangaza, cia gũtarĩra mbeca kũrĩa, no kĩandũ mone mbeca cia ohora iraikio. Mwangaza nimwona mwaikia indo cianyu irĩtĩragĩrwo hau. Savana. Haya, Dhawabu. Okay, thank you very much. Tumaini, Hope. Quite a good number. That's great. Upendo. Watu wa upendo wako? That's grateful. Sawa. Wale wengine ni, we want to mention each one of you. Glenfield. Hao ndio watu wa Glenfield. Kama ukita rushine. Haya, sawa. Comarox. Ni majaribu. Haya. Kanisani, wenyeji, hosts. Kanisani.
kanisani. Watu wa kanisani ni hao. Haya, sawa. Halisi wewe, halisi hiyo ni kama halisi. Sawa, asanteni. Central ni katikati ama ni kati? Haya, asanteni. Wengine ni baraka. Blessings. Yes, those are great. That's great. Blessings. Haya, bahati ni opportunity. Haya, sawa. Then lastly and not the least, busara. Watu wa busara. Haya, so you can sit. Tumefurahia sana kwa sababu ya vile ambavyo you have sat and you have decided to do this. It will easier the way we do things from now henceforth. It will be much easier. So we thank God for you, even for that commitment. Wekera wendo cio munene horo cio ti wa kuhuthia. Na rĩu nĩtwaciamũrania na kai tũrũgame ithuothe zote, tusimame tukwenda kuamũra mbao ici irahũthĩrwo nĩ tondũ wa gũtũma wĩra ũhũthe, na nĩ marutĩte token of thanksgiving on the same. Tugaciamũrania na wĩra ũngĩ o wothe nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrutwo ũhũthe na ningĩ ũkinyĩre andũ aingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Na tweka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuno itoro harĩa ciagĩrĩire. Mwathani agocwo, nĩtũthiĩte wega na tũgacokeria Ngai ngatho na tũgakena nĩ au tũkinyĩte, na ihinda rĩrĩ nĩtũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marĩa mekuma ibuku-inĩ rĩa Exodus 13 kwambĩrĩrio hau 2, na tũgũthomerwo nĩ Esther Ngũgĩ, na rĩo rĩa kerĩ rĩ kuma Luke 2:22 to 32. Pole. Tukwamba kũgĩa na mũhothi ihinda rĩrĩ. Pole mũnjohere, ikwambĩte kũmenya hau. Tukwamba kũgĩa na mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Joe. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tuna mabadiliko kidogo leo na tutaenda hivyo. Na ni tondũ wa mathaa na wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ mũthĩ, tũkũria tũthiĩ na haraka. Tutachukua tu tithe, from tithe tuende Thanksgiving, from Thanksgiving tuende kwa sadaka ya kawaida. Anything ya redeeming tutaenda after tukihubiriwa. Kwa hivyo kama uko hapo utachukua bahasha kwa deacon ya redeeming, hiyo tutafanya baadaye. Jambo la pili, uko hapo kuna swali ungetaka, andika kwa karatasi upeana kwa deacon, ndio tunapoendelea na masomo tutaweza kulitatua hiyo swali mahali pale. Na juu ya time tutaenda haraka. Wale wako na fungu la 10 wanje, wale wako na fungu la 10 na pia wametuma katika mitandao yetu, pia na wale wako na Thanksgiving wao wanajitayarisha, tutaenda kwa haraka. Tithers wakuje mbele, hata wale wametuma katika mitandao yetu. Tusimame kanisa.
rekei tuhoere icunjĩ na maitho ma Ngai rĩu marociĩrorera. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, cũthĩrĩria ũririkane nĩwe woigire atĩ tũkage kĩgongona-inĩ gĩaku tũkuĩte icunjĩ citũ cia ikũmi ciothe. Waririe ũguo na maandĩko maku ma Malaki, na rĩu ici ciana ciaku ciĩ mbere yaku kũhingia ũrĩa we ugĩte. Ngai witũ, werire Saũlũ gwathĩka nĩ gũkĩrĩte igongona, na tondũ nĩ marĩkĩtie gwathĩka Mwathani, ndagũthaitha ũmarathime na ũmeke wega. Rathima icunjĩ ici makũrehera, na kuma ũmũthĩ nĩ ndahoya magitagĩrwo maũndũ-inĩ mao mothe. Mawĩra mao marogitagĩrwo na marorathimwo, ona mĩciĩ yao ĩrogitagĩrwo na ĩrorathimwo, ona matukũ mao ma gũtũũra matikanaiywo, marotũũra matukũ mao mothe tondũ wa gwathĩka nawe Ngai nĩ ũkenete. Nĩ ndarathima icunjĩ ici makũrehera, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndamarĩrĩria gũtonga, ona ndamarĩrĩria gũtherema, na matũũre monaga wega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho na Jesũ arĩwe Mwathani witũ twahoya oro na twĩtĩkia. Ngai aromũrathima. Wale wako na shukrani, wale wako na shukrani, tutaenda haraka juu ya muda. Wale wako na shukrani, wale wako na shukrani. Mchungaji wetu, Bwana asifiwe. We want to thank God for each one of you. You know exactly what God has put into your heart. You can't even thank him more than enough. It's millions of miracles. And what God does to you, if you have a receptive and gratitude heart towards it, the good Lord would do you good. Twaria kirathimo iguru rianyu ni tondu wa kuigua hena gitumi gikwira Ngai ni wega ni tondu wa utugi wake. Athia kimoramagiria utugi wake na mutikanage na mugegagie na wega wake mahinda mothe. Kuri ciana cianyu, kuri mawira manyu, in whatever you do, kinyirwo ini kirathimo kia Ngai na wega wake. Keituhoe. Mwathani, we niwe utuheaga, we niwe ututugaga. Aya mokite mena ngatho ngoro-ini ciao kuga ati ni wikite na ni urathio gikaga na ni ukumekira kiroto kiao kirokinyanira, kirigiriro kiao kirokinyanirio ni wega waku. Umukira ngatho, umukira gikeno, umukira hotani uria umahotanĩire mĩtũrĩre-inĩ yao, makaigua ati ti-itherũ hena gĩtũmi gĩa gũkwĩra ni wega. Ciugo cia kanua ti njiganu, kĩrĩa mangĩruta ti kĩiganu, no wega waku ũromatongoria, ũromarĩithia. Kĩu maracokeria ngatho, kĩrotherema, maroikara wega, marona ũhotani waku. Ningĩ rothe ũngĩmekĩrwo na thutha ũyũ, matũrie na a gratitude heart to know that you've done it for them, you are doing it for them, and you do it in a great way. May they find your grace. May they find your favor in whatever they do, in their families, in whatever they engage in. May they find your hand walking through them. Monekere na njĩra cia mwanya Mwathani, mahotanĩre, maninĩre ruo, maninĩre kĩeha, mahe gĩkeno gĩaku kĩrĩa gĩtathiraga. Wega waku nĩguo twahoya igũrũ rĩao hamwe na family ciao, marona wega kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Na nĩ kuma wendo-inĩ waku, nĩ kuma hinya-inĩ waku, ũhoti-inĩ waku ũrĩa ũtathiraga, ũmatongorie naguo rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Asanteni. Thank you. Deacons, praise and worship.
Jehova keikakeromu muthenya wa minyamariko ikenya ikaragateaine naria othe mamwihokete ndamukai akihonokia nathugundeirwo gwĩkoru tiga kuona rĩmwe na wakwa kiona ngĩgire njage kĩende ndamukaire kĩhonokia nathugundeirwo gwĩkoru tiga kuona rĩmwe na wakwa kiona ngĩgire njage kĩende gwĩragwo gwĩ thayũ kuona kĩndũ gĩhobanĩria ndamũkaĩra kĩhonokia mũthenya gwĩragwo gwĩ thayũ kuona kĩndũ gĩhobanĩria ndamũkaĩra kĩhonokia nathugundeirwo gwĩkoru tiga kuona rĩmwe na wakwa kiona ngĩgire njage kĩene Jehova keikakeromu mũthenya wa minyamariko ikenya ikaragateaine naria othe mamwĩhokete nathugundeirwo gwĩkoru tiga kuona rĩmwe na wakwa kiona ngĩgire njage kĩene ndamũkaĩra kĩhonokia nathugundeirwo gwĩkoru tiga kuona rĩmwe na wakwa kiona ngĩgire njage kĩene nathugundeirwo gwĩkoru tiga kuona rĩmwe na wakwa kiona ngĩgire njage kĩene. Ndio tukiomba tumalizie kabisa. Friday coming ni Good Friday, tutakuwa na service moja kutoka saa 4 mpaka saa 6. Tutakuwa na just one service. Friday is Good Friday from 10 a.m. to noon. Asante. Ngai tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda Mwathani ũgatũrathima Baba, na ithuĩ nĩ tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku ta ũrĩa ũtwathĩte Ngai witũ atĩ tũkũrehere mĩhothi ya wendo kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Jehova Ngai, andũ aku nĩ moka macinyitĩte na moko mao nĩ to Jehova Ngai ũyũ nĩ watho kuma kũrĩ we mũthamaki mwega. Ithe witũ nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ andũ aya aku makũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie ndĩ mbere yaku Ngai, ĩtĩkĩra Baba kũrĩtheria na nĩgetha Jehova Ngai igĩthiĩ wĩra-inĩ waku mũthamaki wĩra waku ũtuĩke wa gũtherema. Nĩ ndarathima mĩhuko ya andũ aya Ngai, nĩ ndarathima mawĩra mao makiumagana na magĩcoka Ngai, reke metwarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya Jehova Ngai guoko gwaku kũratũra igũrũ ritũ nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra na gwĩka ta ũrĩa ũtwathĩte. Ndahoya ndũkanatige mawĩra maitũ, ndũkanatige kũrĩa guothe tũriumagaragĩra ona mĩciĩ itũ Mwathani kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩ twaruta Baba. Ndahoya ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ ndacitherithia na nĩ ndaciamũra nĩ tondũ ciarutwo mĩhuko-inĩ Mwathani, ĩraturanĩirwo na ingĩ Mwathi witũ, no nĩ ndahoya Ngai nĩ tondũ wa ũguo ciramũrirwo nĩ andũ aku macirehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndahoya ũcitherie Baba, nĩ ndahoya ũcitherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Weka ũguo Ngai witũ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na Roho na Jesu owe Mwathani witũ twahoya, ningĩ twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Bwana asifiwe. Ihinda rĩa
guthomero ithomo ritũ nĩ rĩakinya na mathoma maitũ merĩ rĩa mbere rĩkwambĩrĩria Exodus 13 o hau mũhari wa kerĩ na tũgũthomerwo nĩ Esther Ngugi, na rĩo rĩa kerĩ rĩkuonekana Luke 2:22-32 na tũgũthomerwo nĩ Margaret. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ngũmũthomera ithoma rĩa mbere, njĩtagwo Esther Ngugi na ndĩ mũhonoku. Tũgũthoma thĩinĩ wa Thama 13 kwanjia kamũhari kau ga kerĩ. Nyamũrĩra marigithathi mothe, ũmatherie, o kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩambaga kuma nda ya nyina thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Ona angĩkorwo nĩ mũndũ, ona kana nyamũrĩ, kĩu nĩ gĩakwa. Ngai arathime kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Luke chapter 2 verse 22-32. Luka 2 kuma kamũhari ka 22 kinya 32. Na ũrĩa ũramũthomera njĩtagwo Margaret Wangari. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Eko nĩ mũkinyĩte hau eke tũtwarane. Na matukũ ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga, o ta ũrĩa gwathuranĩirwo nĩ Musa rĩ, makĩambata Jerusalemu makanengere Mwathani, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani, atĩrĩ, o kahĩĩ karĩa karigithathĩtwo gagatuo kana gatheru ka Mwathani, na ningĩ marute ihaki o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani, atĩrĩ, nĩ ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeon, nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai, na nĩ atanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makanyamararwo, na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake, na mũndũ ũcio nĩaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ-inĩ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciari a kana kau Jesũ magatwarire hekarũ-inĩ ya Ngai thĩinĩ nĩgetha mageke kũringana na mũtugo wa watho rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkaiũkia moko-inĩ make akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ ona arĩa wa andũ a kũu Isiraeli. Ngai arathime kiugo gĩake. Amen. Nĩ mwatũthomera wega Esther and Margaret. Ngai amũrathime nĩ gũtũthomera Gĩkũyũ wega ũguo. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo, ũkamwathani ũtonye thĩinĩ studio. Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ, riũa nĩ ihũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ,
ihinda nĩrĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ, gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩbataragio nĩwe, tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩria mũciĩ wa ngoro yakwa. Ti-itherũ Mwathani nĩtũrakũnyita ũgeni, nĩ tondũ mathĩna marĩa mothe tuonete nĩmatũmenyithagia kũna nĩtũbataragio nĩwe. Na rĩu Ngai witũ nĩtwahingũra ngoro citũ na nĩtwahingũra meciria maitũ, tondũ watonya Ngai nĩũgũthondeka mĩciĩ itũ, watonya nĩũgũthondeka ciana citũ, watonya Ngai mĩtũrĩre itũ no kwagĩra ĩkwagĩra. Twahoya tondũ gũtirĩ mũgeni ũngĩ ũhana tawe, icera rĩaku ũmũthĩ kanitha-inĩ ũyũ wa P.C.E.A Society, Ngai witũ nĩ icera rĩa magegania mũno, nĩtwage kũnyita ũgeni, rĩu twarana na ithuĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩwe Mwathani witũ twahoya oro na twĩtĩkia. Amen, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kanitha Mwathani arogocwo. He mũndũ mwainire akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu tinie nĩ Mwathani wakwa, mũhe thayũ kaiyũra ngoro, ndĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa, kĩeha nĩkĩingate nĩ gĩke, kĩheo kĩrĩa ndĩrĩgagĩrĩra, gũtirĩ mũndũ kagiria heo, nĩkĩo ndĩrĩtheragia hingo ciothe. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo already hau tukinyete, kĩeha nĩkĩingate nĩ gĩkeno. Receive your joy in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Twaigua ciugo iria ka mwana kau, karigithathi kau ka Mariamu, getagwo Jesu Kristo, ciugo iria karĩirio nĩ Simeoni mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Cieheririe thĩna, cikieheria confusion, cikieheria ruo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ciugo nĩ ciugo ciarĩ na hinya, ciumĩte kũrĩ mũndũ wa Ngai. Na nĩkĩo hau kũrĩkĩrĩria mũhari wa 52 tũkaigua atĩ nĩ tondũ wa ciugo iria ciaririo, kana kau Jesu gagĩkũra gakĩnenehaga. Haleluya. Rũcio mũriganĩtie tondũ hena ciugo ciaririo, gakĩendagwo nĩ Ngai na gakĩendagwo tondũ he ciugo ciaririo. Mwana waku aririo ciugo ũmũthĩ, madakoragwo nĩ mobu, tondũ arĩthiaga harĩa athiĩ agetĩkĩrĩka. Mwana waku aririo ciugo ũmũthĩ, etia gĩtĩ kana nĩ gĩa siasa, nĩ arĩheagwo nĩ tondũ wa favor ĩrĩa ekwamũkĩra ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Njĩtagwo Hosea wa Hato. Nĩ nyendete Jesu, nĩ kũhonokia kũnyenda oro na kũnjiguĩra tha. Ti gũkũ nĩ tondũ wa Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga. He rwĩmbo ndaigua rwainwo rwatuĩka atĩ, wakĩte o ta mĩthenya rĩngĩ, rĩu ti mwanangĩko,
Bwana asifiwe sana. Ni muthenya uroneka ta uri wa kawaida, no ti wa kawaida, onokite ta mithenya iri ingi. Ni muthenya wakwa wa kurathimwo. Ndahoya muthenya wa kuhobanirio ni mwanangiko we ndukanagukire. Muthenya ucio ndukanake miturire-ini itu. Muthenya wa guthugundirwo gwikoru Ngai ndakanareke okie. Na tondu muthi ni turariria marigithathi maitu, undu uria urangenia maandiko ma Exodus moiga marigithathi ni ma Ngai, kindu kia Ngai gitingikwo uru. We are here to declare that kindu kia Ngai gitingikwo. Koguo irigithathi riaku ndauga ritikanekwo uru. Twauga ciugo iria ciaririo ni mundu wa Ngai nicio ciaturirie kana Jesu. Hallelujah. Nigukite na ageni. Ndikwenda makiuge ukihunjagio akiriganirwo tuma nawe. Riu ri nindiramenya tuma na inywe na twina inywe kirugamei. Ni wega kuma introduce tondu twinao. Nigukite na atungatiri akwa. Ndina Pastor Gashane. Na ni wega tondu ni mwitikiria muhoere tondu nake neuma na kiugo giaku. Mwathani arogocwo. Ugai arathimwo. Nigukite na Pastor Dibora na ni mwetikira amuhoere tondu neuma na kirathimo kianyu. Ugai arathimwo. Ndina chairman wakwa wa kanitha umuthi guku eguku Pastor Peter we ndura atwika pastor kuria nini nduanaga pastor ndigutwite. Mwathani arogocwo. Yes, ndina chairman wakwa Bwana Peter Kamura ke tumuhurire ruhiru wega. Ruhini rwakuga no oke ringi tiguo. Nigukite na muigi wa bia, muigi wa kigina. Mwathani arogocwo. Etagwo Bwana Muriithi reke tumuhurire ruhiru ni undu wa bia. Mundu ungiuga kanitha ndugakorwo na bia no ahitie muno. Murenda tungatiri turieku. Nigukite na mundu gwitwo Elizabeth ni mutumia witu wa kanitha, no uyu niwe uroraga mu bishop kiria kunywa na ni aturathagira uyu ni arathaga. Mwathani arogocwo. Koguo gwo kwarathirwo ni Simeoni onake no arathe. Muria iruhiru wega. Ni turi na secretary witu wa kanitha uyu no tuigagira records no twandikagira. Ndimenya niki kianyitire kanitha methire kamundu karia kanini biu tiniko gatangiandika uru. Etagwo Kate kana Naomi. Rekei tumuhurire rwe. Thank you very much. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ndire na ndagika nyingi, ndina ndagika nini muno, no ni njitikitie kiugo kia Jesu muno. Ate kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu, irocio muriganitie tura muoyo. Na undu uria umakagia, maandiko matiugaga ati kiugo kimwe gia kanitha. Hallelujah. Koguo nini njui kanitha itu azira ndungituma ndure muoyo. Nijitikitie kanitha itu wa P.C.E.A ndungituma ndure. No handu hothe haragirio kiugo kia Ngai ma andu handu hau ni maturaga muoyo. Na tondu kanitha uyu kwaragio kiugo kia Ngai twahoera andu a kanitha uyu Ngai aromuturia muoyo. Ona kugikurukuru ni Saitani arabangite umothe mundu angauga tuture muoyo. Praise the name of the Lord. Muthenya wa bata muno thiini nginya wa bururi witu wa Kenya na kuri akristiano othe. Ni muthenya uria irigithathi ria mbere ria bararirio muno ni Ngai. Na nikio njugire ona gukite ta mithenya iri ingi kwina mundu kwambarario thiini wa nyumba ino. Ritwa ria Jesu rirogocwo. Ni kuri na mundu Ngai ekunenehia muthenya wa umuthi. Kiugo kia Ngai kiramenyithia wega thiini wa maandiko ma Mathayo na muhari wa 21. Na ningukwihoya my sister uthomere thiini wa Mathayo 21 na muhari wa 2. Na tukiaria ciugo ici ndahoya tondu ni marigithathi maitu turaririo muthi, ni marigithathi maitu tukire kurathira umuthi. No muthi Simeoni mundu wa Ngai eguku ni tondu reverend witu ni Simeoni witu umuthi. Na ni kuri mundu wa kurathira nera mundu ucio atonge no egutonga. Irocio muriganitie niwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Hau ukwendaga ndimwire ati mwire ni nie. Tondu no wega kwirathagira maundu mega, ni wega kurathagira ciana citu maundu
no muthe nĩ mũthenya wa kũrata maũndũ mega nake mũndũ wa Ngai auge nĩguo kũrotwĩka o ta ũguo mũhoete rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 21 na mũhari wa 2 kĩroiga atĩa Mathayo chapter 21 mũhari wa 2 thiĩ mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo Jesũ agĩatha arutwo ake with the authority from the Father na nĩ moe marigithathi nĩmo moyaga mũgĩkũyũ oigaga kĩhĩgĩkũrũ na ithene koguo ũrĩa ithe augaga ona kĩo no kiuge Mwathani arogocwo na haha nĩ tũrona irigithathi rĩa Ngai the Bible says the only son so there was no son before Jesus praise the name of the Lord Amen. He was the firstborn of God and the most amazing thing nĩ atĩ Ngai gũtirĩ mũraika ona ũmwe augire nĩ irigithathi rĩake koguo irigithathi rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga Ngai ambararie marigithathi na ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩ marigithathi nĩ manariganĩra marigithathi nĩ manateo marigithathi nĩ manora no nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai akinyagia na thĩinĩ wa kanitha witũ ũmũthĩ Ngai nĩ akinyĩtie ihinda ambararie marigithathi ndahoya irigithathi rĩaku rĩrwambarario in Jesus mighty name Jesũ akĩaria na authority nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinyĩte rĩa Ngai amwambararie na nĩkĩo kiumia gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo tũgĩtaga kiumia kĩa makĩndũ haleluya mũthenya ũrĩa Jesũ aingĩrire Jerusalemu ahana mũthamaki mbere-inĩ nĩ kũrĩ ũrĩa mamuona but this day na nĩkĩo ndauga gwakĩte ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ no mũthenya ũyũ warĩ mũthenya wa mwanya mũno nĩguo Jesũ witũ aingĩrie thĩinĩ wa Jerusalem akuĩtwo maandĩko moigaga akuĩtwo nĩ ndigiri korwo nĩ ũmũthĩ angĩingĩra Jerusalem akuĩtwo nĩ V8 Mwathani arogocwo koguo ndahoyo nawe irigithathi rĩaku nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ rĩũkire rĩkiuma haha Ngai arotũma makuagwo nĩ ngari cia hinya let them own what is there it's rightfully theirs in Jesus name hallelujah amen na kahinda o kau nĩ mũkuona ndigiri yohetwo na kahinda oro kau rĩ na nĩkĩo ũmũthĩ tugire tuoka ko declare nĩ mũkuona ndigiri yohetwo ĩna njaũ yayo ciohorei mũndehere ũmũthĩ ndĩranĩrĩra ngoiga ndĩ gũkũ kĩrĩa gĩothe gitũ kĩanohwo ndauga kĩohorwo ũmũthĩ kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩanohwo kĩrohorwo ũmũthĩ ngari yaku ĩrĩa yanohwo uga andũ yugire ĩrohorwo ũmũthĩ wewe nda yaku ikare thito nĩ ikare wenda yaku ikare Mombasa nĩ ika no ũmũthĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ haleluya angĩkorwo irigithathi rĩa mbere nĩguo rĩna hinya mũingĩ ona rĩakwa ũmũthĩ rĩroamũkĩra hinya ũcio rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo na nĩrĩo rĩroiga aroiga nĩ mũgũkora ndigiri yohetwo mĩohorei mũmĩrehe Mwathani arocokia marigithathi maitũ watho-inĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ naguo amen na mũngĩũrio ũndũ nĩ mũndũ hau nĩho hena ki na mũngĩũrio nĩ mũndũ haleluya amen na mũngĩũrio nĩ mũndũ kana nĩ yake kana nĩ ũramĩgũrĩte no rĩu ihinda nĩ rĩakinya nĩgetha ĩtunyanwo kuma moko-inĩ make mũngĩũrio nĩ mũndũ ugai atĩrĩ Mwathani nĩ abatairio nĩcio rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo mũngĩũrio nĩ mũndũ ugai Mwathani nĩ abatairio nĩyo ũmũthĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩa mwana wakwa wa irigithathi na nĩ kĩanyitirwo nĩ Shaitani nĩgetha atũre arĩraga atũre athiaga magũrũ na agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ngari atũraga gĩcagi na agĩrĩirwo nĩ kũingĩra ndege athiĩ mũrĩmo ũmũthĩ ndĩrohorithia maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mũndũ ũrĩa ũkũgeria kuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai oiga nĩ abatarĩte indo icio ciothe inengerwo mwana wakwa ũrĩa ũtũraga ndarĩ ahikania ũmũthĩ tũrarĩria atumia ao nĩ mabataranĩtie nĩ ciana citũ rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo kana marigithathi ti mahinyĩrĩrie marigithathi mageretwo ngero mũno
no nä ndä rateya Ngai nä tondå wa irigithathi rä rĩretwo Jesu. Araria na authority. Ngai akũrathime na tũtigũkĩria maandĩko macio hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ magĩthiĩ itũũra-inĩ magĩthiĩ magĩkora ndigiri yohetwo na gacaũ kayo. Ndoiga irigithathi rĩkĩohorwo ona ciana icio ingĩ ciĩ thutha ciohorwo. Irigithathi rĩkĩohorwo ũmũthĩ bamĩrĩ yothe ĩrohorwo. Tondũ gũtikuohorwo oro ĩno ona gacaũ kayo gatuĩka geke atĩa. Ũmũthĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ mohorwo rĩ ona ciana ciao ciohorwo. Mohorwo rĩ ona atumia ao nĩ mohorwo. Ũmũthĩ ũkuga ameni nginya ũnoge. Mohorwo rĩ ona mbeca ciao nĩ ciohorwo. Matigũtũũra manyarirĩkaga. Mwathani aroiga magĩthiĩ itũũra-inĩ magĩkora ta ũrĩa merĩtwo. Koguo harĩ ũndũ ũmwe tũretĩkanĩria ũmũthĩ he kĩndũ Ngai arona mana kĩndũ kĩu nĩ gĩaku. Praise the name of the Lord. He kĩndũ Ngai arona ta makana nĩ kĩa mwana wakwa. Kwĩna wĩra wĩ US na wĩra ũcio warĩ wa mwana wakwa. Ũmũthĩ tũrauga mawĩra macio mohoro. Kwĩna ngari Ngai arona handũ mana ngari ĩyo nĩ ya irigithathi rĩakwa. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ. That's why we are redeeming them. We take them back to their possessions. In the mighty name of Jesus Christ. Maandĩko makiuga magĩkora o ta ũrĩa Mwathani amerite. Hallelujah. Magĩkora ndigiri mana kana kayo. Jesu akĩmĩoya akĩmĩikarĩra agĩthiĩ Jerusalem. Ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai nĩ arĩtie ciugo cia kĩrathimo. When he entered Jerusalem, na nĩguo njĩrire arĩa tuma nao gũkũ rũcinĩ atĩ mũthenya ũmwe rastia Ngai nĩ arandeithirie na ndĩrathiĩ nginya Israel na ndĩrarũgama. Andũ aingĩ nĩmo nĩndekĩria ũhoro ũcio nginya mĩtandao-inĩ. Ngĩkora nĩ ndarũgama harĩa kĩhingo-inĩ kĩrĩa Mwathani arĩ akĩingĩra Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Onawe tapu kĩrathimo ta kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ irathimo nĩ itapagwo. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ rĩrĩ, Elija aroria Elisha atĩrĩrĩ nĩkĩ ũkwenda? Akamwĩra I need a double portion ya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ona atirabatara Ngai oke. Mũndũ wa Ngai akamwĩra kĩu wetia nĩ kĩnene no amũkĩra. Onawe ndauga amũkĩra. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogoca. And when I stood there at the entrance of Jerusalem, ngĩra Ngai haha nĩho mũrũguo arĩ. Kĩndũ ndaregire gũikara, handũ ndaregire gũikara mũno nĩ harĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ. Tondũ hau nĩho Jesu oire moko na igũrũ itu rĩgĩka atĩa. Ngĩra Mwathani ihinda rĩakwa ti ikinyu, haha nĩ moko ndikuo, yũngĩoya nayo gĩrwo. Nĩ maũndũ mũndũ angĩrega. Mwathani arogocwo. No ngĩra Mwathani haha nĩho mũrũguo arĩ akĩingĩra Jerusalem ena favor. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ nĩ tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinyĩte rĩa Ngai kũmũ elevate. Nĩ tondũ ihinda nĩ rĩakinyĩte rĩa Ngai amwambararie. Hallelujah. O tũrĩ ihinda rĩkinyĩte ma Ngai ambararie marigithathi maitũ ũmũthĩ. In the name of the Lord Jesus Christ. Kiugo kiugaga makĩmwarĩra nguo ciao. Ndahoya marigithathi maitũ kuma ũmũthĩ andũ maromaragĩra nguo ciao. Ndahoya marigithathi maitũ kuma ũmũthĩ marogĩa na favor nginya mawĩra-inĩ. Marwanjia kwamũkĩra promotion. Gũtingĩtuĩka kũrĩa marĩtĩkĩrĩka no kĩrabu na njohi-inĩ cia ibango na gũteaga mĩciĩ na ciana ciao kũragĩra oro ũguo. Today we are cancelling in the name of Jesus Christ. Tell your neighbor you have power and authority to declare. Mwathani arogocwo. Isaac realized that he had power and authority to declare. Hallelujah. And he told his son Esau, akimwira mũriũ wakwa tayo ya mĩgwĩ yaku na indo iria ũhũthagĩra gũthiĩ kũhĩta ta thiĩ gĩthaka-inĩ ũthiĩ ũkangĩrĩre kĩrĩa ũnyitaga ũgathĩnja ũthĩnjĩre wega ũndugĩre tondũ nĩ ndĩigua nĩ ngũrire na anytime no thiĩ. Akĩmwĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũgĩre nĩgetha ndekererie kĩrathimo gĩakwa kũrĩ we. Why? Isaac realized he had power and authority. Ndenda kwĩra mũciari ũciarĩte gũkũ. Hallelujah. Na ũrĩa ũgũciara thutha ũyũ wĩna hinya na wathani wa kũrathima
kiria Ngai ekwenda ũrathime. Ũmũthĩ Ngai arenda tũrathime ciana citũ. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩwe ũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Wona watwarana na Ngai kĩrathimo already we, na kĩrathimo nĩ kĩa arĩa matwaranĩte na Ngai wega. Kĩrathimo nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũkenagĩra nyũmba ya Ngai. Praise the name of the Lord. Ũcio nĩ wakuĩte. Na rĩrĩa Ngai aronire andũ a Misiri matiratwarana wega, araingĩrire kũu aramoragĩra marigithathi. Hĩndĩ ĩrĩa aronire matiratwarana wega, araingĩrire kũu arora, tondũ irigithathi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Aramenya ngũmũninĩra mĩhoko yanyu yothe. Irigithathi nĩ mwĩhoko waku. Ũcio nĩwe wekĩrire hope that you will continue, you will not perish. We ndugathira. Irigithathi rĩrĩa waciarire nĩrĩo rĩatũmire ũkagĩa na mwĩhoko. Kweri rĩtwa rĩakwa rĩti niĩ Wanjirũ. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa tondũ gĩkĩ kĩrigithathi nĩ gĩkanjia tũkĩgĩa na mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndakanareke tũninĩrwo mĩhoko itũ. Aingĩ aitũ nĩ tũninĩirwo mĩhoko nĩ njohi. Shaitani nĩyo ĩkĩrĩa marigithathi makuĩte. Aingĩ tũninĩirwo mĩhoko itũ nĩ bangi. Aingĩ tũninĩirwo mĩhoko itũ nĩ ndawa. Ngai nĩ aratũcokeria mĩhoko itũ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Harĩ ũndũ ũmwe ndenda tũagree na Ngai. Tũtingĩtũũra kanitha ũyũ waku wa P.C.E.A Mwathani. Tũtingĩaka kanitha ũyũ. Tũtingĩkũrutagĩra ceci ciaku namo marigithathi maitũ Ngai matuĩke nĩ marathira. Nĩkĩo mũthĩ twakũrehera nĩgetha ũmarathime. We are agreeing with God. Marigithathi maitũ nĩ mekũrathimwo. Praise the name of the Lord. Maandĩko maroiga makĩmwarĩra nguo ciao, makĩmwarĩra makĩndũ, agĩthiĩ agereire igũrũ, agĩthiĩ akĩinagĩrwo nĩ ciana. Hosana, hosana, yainirwo nĩ ciana. Kũrathimwo nĩ ũyũ ũgũka na rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Mwathani ahaicire ndigiri arorete Jerusalemu ĩrĩa endetwo nĩ anene, ciana ikĩmũtũnga na makĩndũ moko, ikiuga hosana, kũrathimwo nĩ ũyũ. Hosana, hosana, yainirwo nĩ ciana. Hosana ũgũka rĩa Jehova Ngai. Ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa kĩratũmire Ngai aringithanie ũhoro wa kũririkanwo kwa marigithathi maitũ na kũrehwo kĩgongona-inĩ mũthenya wa makĩndũ. Na niĩ ndĩroiga ndĩ ndungata ya Ngai, ona itũ no makarĩrwo makĩndũ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ona ithuĩ andũ no makaruta nguo ciao, mauge nao aitũ magere igũrũ, aitũ nĩ makainĩrwo, aitũ no makambarario o ũrĩa Mwathani arambararirio. Praise the name of the Lord. Koguo ũmũthĩ tũroka gũtuanga every plan of the devil. Hallelujah. Ta imagine arauga ndigiri ohorwo na ekohorwo. Na nĩkĩo tũiga okorwo mwana wakwa nĩ athĩrĩirio gũgathiĩ na ngari nene, ona niĩ ndauga yake ohorwo ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Okorwo mwana wakwa nĩ athĩrĩirio mũtumia mwega, ndauga mũtumia ũcio arekererio mũthĩ athiĩ akahikio nĩ mwana wakwa. Amen. Na nĩkĩo mũthĩ tũrahũthĩra authority igũrũ gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya mothe monekanire nĩ tondũ nĩ arĩirio ciugo nĩ ndungata ya Ngai. Ndungata ĩkiuga kũrathimwo nĩ mwana ũyũ mwarehe kĩgongona-inĩ ũmũthĩ. Simeoni akiuga kũrathimwo nĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ agatuĩka mũnene, nĩ akagĩa na rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona waku nĩ ararathĩrwo ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩtie na Simeoni
na akĩmwĩra we ndũgakua ũtonete ũhonokanio wa mbarĩ ya Isiraeli na maitho. Ũmũthĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩngĩte na favor maitho-inĩ ma Ngai nĩgetha maitho makwa meyonere kĩrathimo gĩa gwaku gĩkĩambarario ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Mũtungatĩri nĩ njũĩ ena wĩira atĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai atĩ Ngai nĩagetĩkĩra kuona ciana cia marigithathi cia acirika arĩa atongoragia, Ngai akĩmaririkana na Ngai akĩmambararia rĩngĩ. Na nĩho Simeoni oigĩire rĩu Mwathani nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ mũno. Okay, niĩ ndikĩrĩ mũkũrũ, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, no tũrĩcemanagia kĩgoco ngĩrehe ũma wa maandĩko. Ndathomire maandĩko macio hĩndĩ ĩngĩ mũirĩtu wakwa akĩnjĩra macio ndũgathomage mũno. Ngĩmũria nĩkĩ tũtirenda ũkue, ngĩmũria no akwĩra nĩ ngũkua. Atĩ macio nĩ maandũ arĩa akũrũ. Atĩ tondũ nĩigua rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku thiĩ na ũhoreri. No nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũmũthĩ ndĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ũmũthĩ orona niĩ ndĩna kĩhoto ngiuma sociani nyume gũkũ ndĩ mũrathime, nyume gũkũ na ũhoreri, tondũ nĩ ndona ũgĩkinyĩria ciana ciaku ũkũro waku. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona nikenaga ngĩrathimwo. Simeoni akiuga ciugo cia hinya mũno atĩ nĩ tondũ maitho makwa nĩ monete. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũkuona na maitho make mwana waku akĩrathimwo ũmũthĩ. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũkuona na maitho make mwana waku agĩcokerio hinya wake ũmũthĩ. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũkuona na maitho make mwana waku agĩkwo redemption ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ndakũhoera Ngai maitho marĩa mothe mekũmuona ũmũthĩ maroiga rĩu ũyũ nĩ athĩrĩirio gĩkeno. Praise the name of the Lord. Ciugo ikĩario nĩ atumia a Bethlehem makiuga kũrathimwo nĩ Naomi nĩ tondũ rĩĩtwa rĩake rĩrĩa rĩrathũkĩte mũno nĩrĩa rĩkia gũcokio nĩ Ruthu na nĩ amũciarĩra irigithathi rĩgwĩtwo Obedi. Mwathani arogocwo. Imagine irigithathi rĩa ciarwo kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngoro ya Naomi ĩgakena mũno. Ngai arotũma ngoro ya mũndũ ũmwe ĩkene ũmũthĩ nĩ tondũ wa irigithathi rĩake. Wanarĩra na wanacaya mũno, wanoria Ngai rĩrĩ rĩakwa rĩkoimĩrĩra kũ. Haleluya. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga Boazu arĩkia kũhikia Ruthu na magĩciara mwana wetagwo Obedi, makĩrigithatha kana getagwo Obedi. Ririkana Naomi nĩ harĩ handũ hakinyĩte akoiga rĩu niĩ kuma rĩu mũtikanjĩte rĩngĩ Naomi njĩtagai Mara. Ngai arotũiguĩra tha ũmũthĩ, Ngai arogũcenjeria rĩĩtwa, Ngai arotũma wĩtwo mũrathime nĩ tondũ wa marigithathi maitũ makũrĩ atumia megwĩtwo nyina ama gavana. Haleluya. Nĩ tondũ wa kũrathimirwo irigithathi rĩaku nĩ kũrĩ mũtumia Ngai agũtwa nyina wa president. Ĩra ũcio mũriganĩtio onawe no wĩtwo. Tũtingĩaririo kĩrathimo nĩ mũndũ wa Ngai. Tũcoke Deuteronomy tũkararie atĩ ĩrĩa yugĩte you will be the head, ũgũtuĩka mũtwe. Mwathani arogocwo. Warĩrio nĩ ndungata ya Ngai irigithathi rĩaku rĩrathimwo ũmũthĩ na rĩtuĩke cukuru no rĩo mũtirũ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona ithuĩ no twĩtwo marĩĩtwa marĩa manene metanagwo. Haleluya. Ngai arotũma ciana citũ ciambĩrĩrie kwamũkĩra position thirikari-inĩ. Ngai arotũma ciana citũ ciambĩrĩrie kũingĩra ndege ithiĩ mabũrũri ma kũraya. Ngai arotũma moko mao mambĩrĩrie kũnyita mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atumia a itũũra rĩa Bethlehem makĩũngana. Oh my God. Na rĩkorwo Ngai atũma nĩ tondũ wa irigithathi rĩmwe rĩ nyũmba ĩno ciugo icio ciĩrano makiuga Naomi rĩu nĩ mũrathime. No iratu, no iratu, no iratu, no ũmũthĩ mwĩre onayo ũmũthĩ nĩ ũgũcenjerio rĩĩtwa. Ta imagine mũtumia nĩ tondũ wa kĩeha mũthuri nĩ akuire, ciana nĩ ciakuire. Rĩu niĩ hana mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, ona ndirĩ na kũndũ gwa kũrĩma, mĩgũnda nĩ yathire. Akiuga tigai kũnjĩta Naomi, njĩtai tondũ Jehova nĩ anjiguithĩtie ruo. Ndakwĩra ũmũthĩ kũngĩkorwo kũrarĩ na ruo mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai aroingĩra thĩinĩ wa irigithathi rĩaku.
rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. No mũthenya ũrĩa Ruthu arigithathire, atumia magĩũka. Ngai, no akĩmenya Naomi nĩ mũrathime. Ngai, Naomi nĩ mũrathi, Tamaka mwarĩ nĩ ararigithathire. Ngai, Mwathani arogocwo. Ndahoya njuko iria ikũgĩa itũũra-inĩ tondũ wa ciana citũ ituĩke njuko njega. Hallelujah. Njuko irogarũrũka tondũ matirikĩkĩaga gũcukana. Nĩ maraugaga mwana wa ng'ania nĩwe nyuaga biũ. Mwana wa ng'ania ona nĩ ararĩoragwo nĩ mobu. Ndauga atĩrĩrĩ, njuko nĩ iracenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na igĩcenjia maciambĩrĩre gwakwa. Hallelujah. Igĩcenjia ciambĩrĩrie gwaku in the name of Jesus Christ. Makiuga kũrathimwo nĩ Naomi nĩ tondũ mwarĩ Ruthu nĩ ararigithathire. Makiũrania, Ngai ena kana na githĩ ti mũhiki ũrĩa wa ũrĩa Moabi? Nĩ ũcio. Tamaka maratigirwo angĩ wa Moabi no ũraciari. Gũtiramakania ũrĩa andũ maugaga itũũra-inĩ nĩ ũndũ waku, no nĩ atĩ njuko nĩ igũce. Makiũrania nĩ tondũ araciaria kĩhĩ gĩthaka-ĩ, ararigithathire kĩretwo Obedi. Amen. Ngai arotũma nginya ciana marĩtwa ma ciana citũ matherio ũmũthĩ makorwo nĩ marĩtwa mangĩgweteka. Mwathani arogocwo. Tondũ angĩ nginya nĩ makonektirwo na marĩtwa matangĩgweteka, matũraga mamanyariraga. Ũhoro wa rĩtwa nĩ ndĩ ũkatwarie hĩndĩ ĩngĩ. Maandĩko moigaga Obedi ũcio rũciaro rwa njia hau rwa gũkenia Naomi rũkĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere. Naomi agĩciara mũndũ ũgwĩtwo Jesse. Hallelujah. Nake Jesse agĩciara Daudi. Mwathani arogocwo. Nake Mwathani Jesũ agĩtanio na Daudi, akiuga ndĩ mũrita wa Daudi. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Naomi in a way nĩ atuĩkire cũcũ wa Jesũ kaũndũ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kwarigithathirwo mwana ũrĩa wacenjirie mũtũũrĩre wa mũtumia warĩ mũmeneku. Ũmũthĩ tondũ marigithathi maitũ nĩ tũmenyete, ngoma nĩ amenyire mena hinya wa gũtũkenia, mena hinya wa kũrehe thayũ, mena hinya nĩo magatũnyitĩrĩra, nĩo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. They are our hope. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ ngoma nĩ amenyire tũtanamenya marigithathi nĩ ma Ngai, koguo mena irathimo Ngai akuĩte, na Ngai nĩ amambararagia mũno. Ngoma agĩũka kũmaiya, ũmũthĩ twandikĩrĩa nĩ maracoka. Mwathani akumio. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ tũrakũrehera marigithathi nĩgetha marĩrie kĩrathimo, nĩgetha marĩrie gũtherema, nĩgetha marĩrie wega wa Ngai, nĩgetha uge marigithathi maitũ nĩ megũtonga, marigithathi maitũ matigũkua nĩ ndawa, marigithathi maitũ matigatuĩka Al-Shabab, marigithathi maitũ matigũtuĩka ngĩ. No nginya matũrehere rũciaro. Marigithathi maitũ matigũtuĩka malesbian. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nginya matũrehere maciaro. And above that, ũkũrũ-inĩ witũ tũgakorwo tũrĩ atongu tondũ marigithathi maitũ ũmũthĩ nĩ mararathimwo. Ngai arotũrathima. Rũgamai na igũrũ. Mwathani wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene we. Kiugo gĩaku gĩtigũcokagĩrĩra oro ũguo tũhũ. Ũmũthĩ nĩ tũracokia connection ya aciari aya na ciana ciao cia marigithathi. Ũmũthĩ nĩ tũradeclare ta Jakubu ũrĩa declareire kũrĩ Ruben, akĩmwĩra we nĩwe irigithathi rĩakwa na we nĩwe hinya wa mahĩndĩ makwa. Ũmũthĩ tũroiga marigithathi maitũ Ngai, kũngĩkorwo kwĩ kũndũ magĩire disconnection na ithuĩ, we reconnect them now. Ngai nĩ tuohorithia irathimo ciao, o toguo ohorithirie ndigiri Mwathani, nĩ twaciohorithia irathimo ciao. O ũguo ndigiri ohorirwo na mwana wayo, nĩ tuohorithia ngari ciao, nĩ tuohorithia nyũmba ciao, nĩ tuohorithia family ciao. Ngai marigithathi maitũ nĩ magũkua ũnene waku. And today we decree and declare nĩ mekũingĩra Jerusalemu marĩ andũ anene, kũrĩa rĩu makwambĩrĩria gũthiĩ kuma mauma nyũmba ĩno marĩthiaga mĩrango ĩkamahingũkĩra. Nĩ twamahoera promotion mawĩra-inĩ mao. Arĩa marĩ cukuru nĩ tuohorithia gĩthomo kĩao.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twameteria favor kũrĩ arimũ, nĩ twameteria favor kũrĩ arutwo arĩa mathomaga nao, nĩ twamatigithũkania na bad company in the mighty name of Jesus. Nĩ twamamũrĩra Ngai, nĩ twamaneana kũrĩ Ngai. Mũrũguo aneanirwo kũrĩ Ngai, na arĩkia kũneanwo ũgĩtũma aikarĩre ndigiri, ũgĩtũma aingĩre Jerusalemu na akĩinĩrwo nyĩmbo. Ciana citũ nĩ ikainĩrwo nyĩmbo, ũrĩa tuonaga angĩ makĩinĩrwo na itũ nĩ mekũinĩrwo. Na nĩ tondũ wa marigithathio na ciana iria irĩ thutha nĩ ndathime, tũroiga o nacio nĩ ndathime. When you bless permanently in the name of Jesus. Mwathani hana erirwo nĩ eri ndungata yaku, tondũ wa gũkũnengera irigithathi rĩao, nda yake ĩrociara ciana ingĩ. Aciarire ciana ingĩ 5. Mwathani tondũ tu wa gũkũnengera irigithathi, irigithathi Ngai nĩ rĩninaga ũthata. Mwathani nĩ twakĩdeclare ũmũthĩ atĩ kũngĩkorwo kũrĩ ũthata ũraingĩrĩte thĩinĩ wa aciari aya, makagaga gĩkeno na makaga thayũ tondũ wa masamueli marĩa mararehwo ũmũthĩ, Ngai nĩ twauga nda ciao cia kĩrathimo ihingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra mao matigũthata rĩngĩ. Ĩgithe nĩ ũrathimanaga tondũ wa marigithathi. Ngai witũ na Mwathani witũ, ndoiga nĩ gũgũciarwo maũndũ manene, ndoiga nĩ gũgũciarĩka mawĩra, ndoiga nĩ gũgũciarĩka ngari na manyũmba, nĩ tondũ wa gũkũnengera marigithathi. When we give back to you, God, you bless what we have. Nĩ ndarathima atumia na athuri, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndauga o ta ũrĩa kwerirwo Naomi nĩ mũrathime, aya marĩragwo nĩ arathime. Na rĩu kĩrĩa megũkũnengera ũmũthĩ, Ngai kĩamũkĩre na ngatho. Magĩcoka gũka gũgĩkũra kuma kĩgongona-inĩ, reke marĩtwa ma ciana ciao matũre kĩgongona-inĩ. Kuma ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũndũ twa declare. O ta ũguo kĩgongona kĩaugire nĩ kĩoĩ Jesũ na gĩkĩmũrathĩra, kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩroigaga nĩ kĩoĩ ciana citũ, tondũ nĩ ciakũrirwo kĩgongona-inĩ na makĩruta magongona macio marotũra gũkũ. In the name of Jesus Christ. Kũngĩkinya kũrĩ igongona Mwathani ũngĩrega mũthamaki, nĩ tondũ hihi wa maũndũ twahĩtũkithĩirio nĩ ndĩra citũ, kana nĩ tondũ wa marĩtwa maitũ marĩa ciana citũ cietirwo, na arĩa marĩ na marĩtwa mau nĩ marongoragia ngai cia mĩhianano, nĩ twa disconnect ciana citũ na marĩtwa ma magu kana ma cũcũ na tata na arĩa othe metanĩtio nao, ona mama arĩa manetanio nao. Kũngĩkinya nĩ makũrakaririe Ngai, ũru ũyũ ndũgakinyĩre ciana citũ. Marĩtwa mao nĩ ndamacenjia ũmũthĩ. Ũrakorire Simeoni ũramwĩta Kefa, ũrakorire Jakubu ũrona nderathimĩka na rĩtwa rĩrĩ, ũramwĩtire Isiraeli, arambĩrĩirie gũciarũrũka na gũtherema. Ngai macenjeria marĩtwa onao, mahe marĩtwa ma kĩrathimo marĩa marĩtagwo thĩ ya kĩroho. We bless our firstborns. We consecrate them before you, O God. We bring them now to the altar. Tukumarehe mbere ya mũthĩnjĩri Ngai. Mwathani ũyũ nĩwe Simeoni witũ, ũrĩa ũkwarĩria ciana citũ, ũrĩa ũkwarĩria nginya ithuĩ Mwathani arĩa tũtakũũrirwo. Ngai ona ithuĩ nĩ tũkwarĩrio kĩrathimo na kĩrĩa tũkwĩrwo nĩkĩo tũgũtuĩka. Father, we thank you. We worship you. Nĩ ndacokia ngwatanĩro gatagatĩ ga ciari na marigithathi. Ngoma nĩ aingĩrire kũndũ gũkũ mũno, tondũ nĩ succeedire gwĩkĩra disconnection gatagatĩ ka Adamu na Ngai. Ngai o ũguo noguo ngoma ĩkĩte nginya ihinda rĩrĩ. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ciana citũ itigwĩtwo prodigal children, itigwĩtwo prodigal sons, citigwĩtwo prodigal daughters. Matikumagara matũtigaga ithuĩ tũkĩrĩra. We are calling them back. We are calling them back. Father, others are suffering so much because they did not go with our blessings. We are calling them back. I decree and declare that they must come back.
in the mighty name of Jesus Christ. Na tondu kigongona ni kia declare ogwo mwathani, kungikorwo kuri irigithathi riorire na rikihurunjuka, muciari wario akirugama haha Ngai arwambiriria kuigua maundu mararia matu-ini make makumwira go back home, go back to your mother, go back to your father, go back home and be reunited with your parents in the name of Jesus. Nitwamohora kuria mohiro my father, ni kuri mari korokoro-ini mwathani na ni marigithathi. Ngai kiria gigiaku nikiohetwo toiga kiohorwo umuthi. We unloosen all the chains, oh God, that have tied our children. Aciari aya mena ruo mwathani, angi mariraga muthenya no utuku, makiuria giki nikio kiahingurire nda yakwa mwathani, na tondu muthi woiga ni maku marigithathi, we bring them back to you. Na tondu mamwe matiri haha mwathani, in the spiritual realm, Ngai ambiriria kumona, ambiriria gutara meguku, ambiriria kwandika ati meguku, tondu ogwo niguo twa declare. We bless your name and we glorify you in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. May the Lord bless you. May the Lord do you good. May the fruits of your womb be blessed. I want to declare this, nitondo wa maciaro ma ndeyo yaku, that no weapon fashioned against them will ever prosper. In the name of Jesus Christ. Ndandikithio guo nginya iguru matu-ini, gutire muti wa bara warahuriirwo irigithathi riakwa, riri ria kahi kana riri ria kairitu, no nä rä oimire ndeno yakwa, gutire muti ukaruta wira. Mĩtĩ ĩrĩa ikĩtio ihiko-inĩ ciao nigetha mahũragĩrwo ihiko-inĩ, mahũragĩrwo gĩthomo-inĩ, mahũragĩrwo mawĩra-inĩ, today we break them, today we break them, today we break them. Na ũmũthĩ toiga nĩ makwarĩrio kĩrathimo by the servant of God, in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Praise and worship, tusimame. Bwana asifiwe. Kama uko na firstborn mtoto na ako nje, hii nafasi naomba tuwaende the firstborns. Wale wako na watoto wao walikuwa church school ama kwa youth, ni firstborn, tutawaendea ndio tukue pamoja na wao. Kama kuna mtu yeyote ameandika swali, naomba deacons wachukue hayo maswali walete ndio tuweze kuaddress pamoja, ndio tuweze